process of ensuring justice is done. Hado-ini ha Inooro TV, Njĩtagwo Gĩchimo Joseph. Gwatinda mbĩtĩka hiũma gatagatĩ ka maabithaa a borithi na arũrũngani arĩa rũcinĩ mekũingĩte ciingĩrĩro ciothe cia kũingĩra mwena wa Gĩthũrai, nao maabithaa a borithi mamatoria hinya na kũhingũra njĩra. Borithi nĩ mauma na kĩbarũa kĩritũ kũhoreria andũ aya makĩenda metĩkĩrio mahinge barabara ĩta njĩra ya kũng'ethera thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩrio gwa thogora wa maguta. Mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui atinda Gĩthũrai, neno nĩyo riboti yake. Ihenya na migambo ya kũrathwo kwa rithathi, ndogo ya gũita maithori na marori ma kũmingia maĩ ma kũrereka. Nĩcio ciatinda mwena wa Gĩthũrai, kũmwe gwa kũrĩa gũtindĩte mũrũrũngano mũthenya wa kerĩ kuma kwambatĩra gwa thogora wa maguta, mũthenya ũrĩa arũrũngani mambĩtie na kũhinga barabara ya Thĩka na ciingĩrĩro ciothe cia Gĩthũrai gĩa 44 na 45. No kumana na ũrĩa kũrahanaga ira, wa kerĩ maabithaa borithi matindĩte cemba. Arĩa mokĩte methaĩte na ndogo ya gũita maithori meharĩirie kũng'ethanĩra na arũrũngani na ihenya rĩarema. Ngari cia kũmingia maĩ ma kũrereka itigwĩtigĩraga kũingĩra icocoro cia Gĩthũrai. Nao arũrũngani mekwĩrũmĩte keni makauma gũkũ thogora wa maguta wa ikũrũkio thengia wa rũkũngũ rũrĩa monetio nĩ maabithaa borithi. Ũrũme wao ndũnyegenyũkĩtio, gũkũ amwe ao maremererwo mekwĩhithaga ibanda-inĩ na angĩ matinda makĩhanyũkania na maabithaa borithi. Maabithaa aya makĩmacinda wara kũhĩtũkĩra maabithaa a borithi matauma na nguo cia borithi na arĩa mahotete kũnyita gĩcunjĩ kĩmwe kĩao, gũkũ amwe makĩgunwo nĩ ihenya ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene nĩ kĩnyitĩtwo. Thutha wa mũgomo ũyũ gũkorwo kĩrũgamio, rĩu maitho mothe marorete mone kana hihi honge ici ciothe nĩ igũkorwo ikĩiguana na moke na kĩhonia gĩgũtũra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthũrai, Njĩtagwo Njenga wa Wambui. Na ũmũthĩ arĩ thikũ ya kerĩ ya mũgomo gũtetia mathogora ma igũrũ ma maguta, onjoria matiganĩte